Puru. Thank you muno makiria. Tariga torania tiriri muheshimiwa todo no maroria tiriri. Ona thirikari ni roiga. Maroiga na ne to quality de toyo no DCP ne alternative. Riu gwiciria kiama kiria kihiu. Ngari iria riko tha ici ni DCP. Ngari iria irabokera tha ici ni DCP. Na gwiciria andu marathie hau tondu gwiriria andu ni manyotoire utongoria mwega, utongoria wina wigiririku. Na riu andu ni marorete guku kungi guothe ri mationete marahope kana mone utongoria ucio thiini wa DCP. Na nikio andu me hau tondu andu ni mwihoko, andu ni marenda utongoria na njira iria yagirire. Na nikio ukuona riu kiama kiria kingi marakiriti UDA na riu ni uria kimatwarite gutiri mundu urenda gukiona ona ungithi wikirite shati ya ero no uhurwo barabara riu ri andu no nginya maheo mwihoko mweru na DCP ni werehete kahinda kau ga kuonia andu atiriri no twike maundu na njira tofauti na Rigathi wa Gachagua akiuga arauga ni arenda thiini wa DCP gukorwo kwina atongoria mena wigiririku na mena kindu marona magikira andu magitwara andu handu andu magutwarwo bunge magaciririria andu makuingira ugavana mahote gutuika ma CEO ma county wanyita koguo nika mubango ga gukagashenjie ni kwenda kathina maybe sorry to say so nithoro 2022 togrora muniko uria wokire wari wa kiama kia UDA na niguo ndaiguire Senator Methwa kiugo na Wangama rimwe ni magite sometimes matishiragia muno tondu ni magiarizo nete uria Hurubaru ingi gutwara iguru barusi tugitigana maundu macio riu icio ni siasa ri andu ni mekire maybe aria mataiganire maruga ni mekire blada ni tondu wa UDA na yokire na kihukanio kiari kinene muno takiria DCP yokite na kio umuthi ni ati tongoria wa DCP ureka tutigacokere the same mistake teria yekirwo oko ni kuri mistake yekirwo 2022 UDA no ni yokire kihiukio ni andu UDA yathuka igira thirikari-ini handu haike maundu maria andu mendaga netwarane na andu yokire kigaruruka handu haikire mbeca mihuko-ini ma andu yokire kuruta turia tunini twari kuo yugegikatia na ni hau DCP erauga atiriri ni guka negerie gutwarana na andu na igiririo utongoria uria mwega wiho ungionia andu no he andu mwihoko ni hote gutwarana na andu na njira iria yagirire na muno na nikio nginya slogan ni skiza ground guthikiriria uria andu mareka atia marauga andu marenda atia ti uke kuhe andu nyumba na andu marakwira turi ahutu turenda hirio kameraga ihi ni ndirenda kumuhe nyumba ni wikire andu uria marenda tondu muturire ni wa andu na we ni kuma guide kumera riu ri uguo niguo kuhana murenda una no tungikona niguo we riu ni utwarane na andu tondu thina munene muno twina guo wa thirikari ino ni gutigana na andu hau niho public trust public disconnect eho muno na riu DCP eroke kauga atiriri wira wayo munene muno ni guthikiriria na ni ukuona nginya mundu tirigithari akirutirwo thirikari-ini tondu egwire arathikiriria andu mareka atia marauga na ni ukuona nikio andu menake tondu ni athikiriria uria andu marauga tondu andu ni maugaga mutigatuongerere magoti turi ahinyiririku thirikari ino ni kauga atia ehe ni mukuruta na mukuruta uria nguga riu nona makerwo ehe mubango murarehe wa urigitani ti mwega ni mukauga ehe uyu niguo mukuoya na ni mukuoya na ni mukuoya andu magakirigwa atiriri o we no we twacagurire no ithue twagucagurire na nikio andu marahope maheo kahanya kangi macenjie moni atiriri no moni andu mari mathikagiriria na hau niho DCP erokira DCP eroka tu purely guthikiriria uria andu marauga na riu kiama giki niguo ni kia ukabira ari mukotha atia kumanuva na Ikuru tondu taru na Ikuru ri twina kabira ciothe na Ikuru ukodi ya hitia tigi kutu gikoragwo thiini wa county ya Nakuru na ndaigua kiama giki ratho ikiri ni kia ukabira DCP ti ya ukabira tondu no ngikirora ri na piayo
ina andu othe ona secretary general, deputy party leader ti Mũgĩkũyũ, secretary general ti Mũgĩkũyũ, koguo hatirĩ ũkabira wĩ harĩa na kĩama no nginya kĩambĩrĩrio nĩ mũndũ. No party leader angĩtuĩka nĩ mũkabira tondũ tarĩu nginya mĩcemanio yothe yagĩtwo tijugaga yule mũkabira mũndũ aria cia gwake nĩ atuĩka mũkabira. Kaĩ kwĩ mũndũ ũtarĩ gwake, o mũndũ ekũrĩa aumĩte. Niĩ ngĩaria cia gwitũ Naikuru na njuge nyumĩte kũu Naikuru gwĩtwo mũkabira tondũ ndaria cia Naikuru, aca rĩu andũ nĩ matige gwĩtuĩka atĩ no siasa cia kwenda kũhũra kĩama tondũ tũngĩgĩthiĩ ũguo rĩ to tũkiuge ona ciama ici ingĩ ciothe tondũ cinene nĩ cia kabira ĩyo nĩ wanyita. Ũguo tugage nĩ kĩa Western kana gĩkĩ kĩngĩ kĩa ODM tugage nĩ kĩa Nyanza kana kĩ, rĩu tũtingiuga ũguo. Na ningĩ andũ aitũ na andũ kwanja mararia na rũrĩmĩ rũrũ ndĩraria naruo nĩ andũ monanĩtie ti akabira na matiendete ũhoro ũcio tondũ no maigĩrĩire thirikari ĩno ĩho. Mangĩakĩmĩheirie atĩa kura angĩkorwo matiĩkĩte atĩ. Na ngwĩciria with time DCP will be vindicated from that tribal cocoon na yonanie kweli ti kĩama kĩa ũkabira tondũ nĩ mati kĩama kĩa ũkabira nĩ harĩa nĩ kĩhiũkĩtio mũno gĩikarĩrwo-inĩ kĩa Mount Kenya na kĩ na nginya kĩama no nginya gĩkorwo kĩna base. No ti kuga atĩ gĩtigũthiĩ matũra mangĩ ma Kenya. The fact that kĩna base o ciama ici ingĩ ciothe ũngĩrora nĩ ciarĩ na base handũ nĩma. Koguo andũ nĩ matige gũkua kĩama kĩa DCP na njĩra njũru and the future will tell us that will be the most popular party. Mũnabia ya ũhoro wĩgiĩ ũrĩa watianga kuri leaders marakindĩrwo kũndũ fulani tarĩu mũndũ agoka Naikuru akoiga ithuĩ nĩ tũĩ Bwana Gĩtaũ nĩwe preferred candidate wa Rigathĩ wa Gachagua, koguo kwĩna kaũndũ ta kau kana gũtirĩ. The party is very strong, gũtirĩ na preferred candidate. Preferred candidate nĩ ũrĩa raia marenda. Raia nĩwe ĩrauga ũyũ nĩwe tũreka atĩa tondũ mistake icio nĩ ciĩkĩtwo nĩ ciama over time ũkageria gũka gũfix andũ na nĩ ũkuona andũ nĩ maregaga tondũ ona kũrĩa gwitũ kwĩna andũ ona last election maingĩrire na independent tondũ mathiĩte mchujo gũgĩthiĩ ũrĩa gwathire makĩrũgama independent na raia kiuga we nĩwe tũrendaga. So at times no gũkorwo kwĩna popular party no mũngĩthaka mũgĩkwĩkĩra candidate ũrĩa raia ĩrenda gũtigũka wega. Nĩ maũndũ ma kwĩtana. Tareke tuhiũke Naikuru hanini thĩinĩ wa ndagĩka ta icio ndatigia 15 nĩ gĩkĩratũma wone tũngĩkorwo wĩ mwega gũkĩra arĩa manakorwo kuo ti gũkĩra ũrĩa wĩ kuo tũtigakorwo twĩna no gũkĩra arĩa manakorwo kuo tondũ ndeciria rĩu Naikuru ũkorwo na governor tũgĩthiĩ nĩ kĩreka kwarĩ na ũmwe wa kerĩ ũyũ nĩ wa gatatũ wĩ kuo. Ureciria gĩkorwo rĩu niĩ kwanja wa mbere njiarĩirwo Naikuru na andũ aya angĩ othe rĩ Naikuru nĩ kũrehwo marehetwo nĩ gũka mũndũ akarutwo na kũrĩa arutwo gũka akerwo tuĩke gavana Naikuru. Ũcio nĩ ũndũ ũrĩa wa mbere tũrera andũ a Naikuru rita rĩrĩ mũcagũre mwana wanyu mwĩciarĩire kũu tondũ ũcio no ũngĩhota gwĩka atĩa o mũndũ nĩ arĩ kwao. Ũcio no ũngĩhota kũmenya mathĩna ma kwanyu na anyitanĩre na inyuĩ tondũ wa rĩrĩ kũu nĩ mũciĩ nĩ gwitũ mũciĩ. Ũcio nĩguo ũndũ wa mbere. Ũndũ wa kerĩ gĩtura gĩkĩ kĩa ũgavana onokorwo nĩ kĩgeragĩrio ũteti-inĩ no kariba ya mũtongoria ũcio agĩrĩirwo gũkorwo CEO manager mũndũ wa kũnyita kĩgĩna akamanĩnjĩra andũ onokorwo hakĩrĩ ona ũteti-rĩ no background ya mũndũ ũcio agĩrĩirwo gũkorwo mũndũ ena financial acumen mũndũ ũĩ public policy mũndũ ũngĩhota gũtongoria mũndũ wanatongoria handũ hakagomana. Rĩu-rĩ ũngĩrora CV yakwa rĩ nĩ niĩ ndĩna icio ciothe na kahinda-inĩ tũrĩ ndigwĩciria mũndũ ũngĩona CV ta yakwa. Wa mbere ndĩgũciarĩirwo Naikuru na nĩngĩhotete gũkorwo ngĩtongoretie nginya national offices, koguo kũnengera Naikuru ndongorie harĩa ngera andũ a Naikuru rĩu relax, fasten your safety belt, relax. Hena pilot ũkũhota kũmũtwara nginya mũkinyanĩre. Na maũndũ marĩa tũrarora mũno nĩ maũndũ merĩ, maũndũ megiĩ ũrigitani na gĩthomo gĩa ciana citũ. Maũndũ macio no nginya hatarĩ ũndũ ũngĩ no nginya chunguze na no nginya tumeke na no nginya tuhe andũ aitũ ũrigitani makuona na tumehererie ũritũ wa gũthomithia ciana citũ. Tũgĩcoka kũrora mbeũ njĩthĩ mawĩra, tũgĩcoka kũrora mũrĩmi
ekire tugicoka kurora mabarabara maria matarahota kuturutira irio iria tukuritie wega icio ciothe no nginya twike na cigomane na njira iria yagirire na maundu macio mothe ri no mekirwo ni CEO tondu no kuota kumenya ni anengerwo kigina na Ikuru ngwiciria nginya hatukinyite miaka ino tukinyite devolved funds tunyitite 164 billion shillings 164 billion shillings miaka iyo tutithiete riu miaka turauga ni miaka 13 ringi 10 ya riu twi the 13th year there to say ukirora mbeca icio ni Ikuru yagirwo kurwo ikunene muno ona ungikiuga nuthu cigithia recurrent which is a factor twagirirwo ni kurora tuone atiri recurrent ino ri what is it na kio ndakwira wira uri urenda manager urenda CEO mundu kuota kumenya kurora irenda transformative leadership mundu kuota kurora niki tura receive what is our revenue expenses citu cihana atia what are our priorities niki twagirirwo ni gwika niguo matura macio mathe na Ikuru niyo ya gatatu thini wonene kuma Nairobi Kiambu gathi na Ikuru wingi wa andu wingi wa wiki wa kura unene wa economy na Ikuru niyo ya gatatu tajatiri mheshimiwa tukiaria haria thutha-ini ni unjithia atiriri tondu ni ngucharĩnjĩra kwĩra health ĩgũkorwo devolved what is the function of maybe governors gũtigĩrĩra ũgima wa mwĩrĩ nĩ wakinyanĩra wanjĩra health okay being devolved ni on papers ni on paper koguo rĩ agĩkorwo ni on paper rĩ agĩkorwo ni maratathi-inĩ rĩ then we ũgĩtuĩka governor rĩ na nĩ ũrona gũtuĩka atĩ health ni ya governor ni maratathi-inĩ ti ũrĩa kwĩna goodwill ugika atia riu ri hau niho utongoria ukagira tondu taru no kuona equipments ici maguragirwo niki national government yatura iguragira counties equipment kai county itagiota kwĩlicira equipment icio directly from the manufacturers equipment nyingi ithondekagwo ni General Electric na Philips why niki tutagiri gukorwo na MRI itu unit functional CT scan functional mbeca icio turaheo we can afford riu haha ni utongoria tondu andu acio ri nukuririkana makirwo mukira mugicaina maratathi haka mutathomete nukuririkana kandigiti kau kariho riu ri ni gukuonania atongoria aria twina nguo ituro-ini icio matiagiri gukorwo meho giturwa kiu kirenda mu manager mundu kuota ku verify na kurora atiriri is this value for money uria tureka does it give us value for our money tondu arutia wira health ni manengenaga muno gukorwo marenda makorwo me national no county nginyita arutia cia wira imarore ni matuge wega andu acio no wira marenda kuruta na mathomeire wira ucio niguo meke atia maurutire gutire mundu athire guturinwo ndagitari atakwenda kuruta atakwenda gukorwo ndagitari enda gukorwo ndagitari arenda heo chance handu akwota gwika atia kuona andu koguo nacio county government ciagirire ni cihiukie andu aya cimanyite na ithondeke thibitari ciao no wakirora kuria gwitu na Ikuru ri angikorwo mutongoria witu munene governor we aguthie murimo ri agatutia kuria icio ndio karo twariria riu nona riu turauga kuria utongoria niguo urendekana utongoria niguo wina bata muno na ucio ni gucenjia maundu maingi muno hena faction ingi ya bata muno makiria na ni faction ya urimi tondu uyu ni tungata ungi uria unengereirio thirikari cia matura na tugikura thukuru tondu gwiciria maundu macio matire macenjia nginya umuthi twiragwo ati urimi niguo uti wa mugongo turugo niguo munyiginyi wa bururi na faction ino kinengerwo county government na nigetha maranagi urimi then maundu makinyite ku kuringana na your assessment na ungika atia kwanja kuria gwitu na Ikuru ni kwihire tondu research farms citu ciothe either itirarutirwo wira kana ingi ni njoe ni andu ngirora ona ta ya Egerton ni yagairwo riu ni kwamba gucicokia na cituike functional all our research farms ciagirwo kuruta wira uria ciarutaga tondu nyamu icio ciekiritwo hau niguo ciotae kurutira arimi gwikira arimi research makamenyaga season ino ingiroka ihana atia makamenyaga niki tukuhanda kina kiria twagirirwo ni tucokie research farms citu cituike functional na tuike kaundu kangi tucaririe arimi aitu thoko andu rimwe magakurima tondu na matiwe ni kumaguthie tariu kuria gwitu gukoragwo kwina thina muno uthie kundu ta mau Naroko andu acio ni arimi akarati muno no ugakora atiriri
ngari ciao ciaruta karati gũkũ ciatwara Uganda ngari ĩyo ndĩngĩtũkĩrio ĩcoke na mũrigo ũngĩ no na ngari cia Uganda nĩ iroka na mũrigo gũkũ Kenya na igacoka igoka ikoya karati citũ igeka atĩa koguo he maũndũ ũngĩka tũndũ tũnini tũhutagia raia ũtũgarũre na mũtũrĩre ya andũ acio cenjie andũ arĩa nginya kũrorwo tu karati ciao maci producergi na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire gũteithĩrĩrio tu hanini nacio nĩ andũ mekĩo mũno by the way nĩ andũ marimaga kũrĩa Mau no ũmenye mĩgũnda ĩyo nginya ĩngĩ mataitũ matirĩ maheo ngwĩre bũrũri ũyũ witũ tũkwendwo rĩmwe na ithuĩ twĩte kamũcemanio twĩyũrie andũ arĩa nĩ marenda maheo motivation na mũndũ wa kũruta wĩra ũcio nĩ thirikari macarĩrie thoko ĩmanyitĩrĩre ĩmahe mbegũ iria ciagĩrĩire ĩmahe okorwo nĩ bataraitha ĩmarorerere matũra mao nĩ maikarĩte wega mũndũ ũrĩa no ũguo arabatara nĩguo eke atĩa wĩra wake nĩ okĩre rũcinĩ aingĩre mũgũnda arĩme mũnyitĩrĩre ũrigitani menya gĩthomo gĩa ciana ciake nĩ kĩega mũndũ ũcio aroke mũgũnda production yake ndĩathiĩ igũrũ that's all we need na tũngĩhota kwanja Naikuru farmers macokie mbeca iria marĩ nacio mĩhuko-inĩ economy ya gĩcenjia ya Naikuru economy nĩ yacenjia na Naikuru nderera andũ noyo the only county ĩngĩkorwo ina city igĩrĩ very soon tondũ ona Naivasha nĩ town nene yagĩrĩirwo gũkorwo ina city ingĩrorwo na ikĩrĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire we need to be having two cities Nakuru is unique in its own way kĩrĩa tũrabatara ũtongoria mwega matũra macio macenjie ena idea yokĩte na Uhuru wa Kenyatta hena nyamũ yũkaine mũno ĩtagwo BBI na BBI ĩno nĩ hokaga gũteithia maybe andũ arĩa mena ũingĩ wanjĩra Naikuru nĩyo ya gatatũ harĩ ũingĩ wa andũ kuma Nairobi na Kiambu rĩu tũthiĩ Naikuru Uhuru wĩgiĩ idea ĩno harĩ ya one man one shillings one vote nĩona ta idea njega rĩmwe ODM nĩ mekaga wega tondũ nĩ matetagĩra especially devolved units mbeca ciongerereke na twagĩrĩirwo nĩ kũ-devolve more of the funds nĩguo ikarutĩrwo wĩra kũrĩa tondũ katiba ĩno ĩgĩkĩrwo nĩkĩo yacetirwo guo yacetirwo gũkorwo kwĩna county government na national government no rĩu tũtirĩ tũrahota kũ-devolve wega na ingĩtindĩ kũ-devolve wega ona tũtirabatara BBI the constitution is enough ũro wa gũtinda tũgĩtana mĩcemanio kũrĩa rĩ boardroom tũtũrĩte boardroom it's time tume boardroom tuingĩre kĩharo twambie kũruta wĩra we only need to do as per the constitution says let's devolve the funds cithiĩ kũrĩa county government na ihote kũrutĩrwo wĩra na ihote gũkora manager kũu tigathi gũkora ateti kũrĩa na nĩkĩo ngwĩrire gĩturwa gĩkĩ kĩa ũgavana mũno andũ marore makĩnengere mũndũ wĩna managerial skills nĩguo mahote gũtwara matũra ma wega koguo more funds should be devolved down ona ici cia project cia mabarabara nĩ ũkũririkana kũrana na debate ĩyo ciagĩrĩirwo nĩ ithiĩ kũrĩa county nĩguo mahote kwĩthondekera tarĩu ta kũrĩa gwitũ ngĩrora ta matũra ma Moro na matũra mangĩ ma nakũu Njoro gwĩ kũndũ barabara cithũkĩte mũno na barabara icio cithũkĩte tondũ nĩ iraruta irio nyingĩ mũno gũka matũra-inĩ ciagĩrĩirwo gũkorwo cithondeketwo na kĩgĩna kĩu nĩkĩo kĩagĩrĩirwo kũruta wĩra ũcio na handũ hangĩ internal revenue collection no hĩtie mũno tũngĩnina cio ĩno itarĩtio ũhoro atĩ Naikuru he hĩndĩ mageretie mũno maka collect 4 point something billion thirikari ĩno ĩkuo yoka makĩgũithia nginya 1 point something billion I'm telling you Naikuru twagĩrĩirwo gũ collect from 4 to get 1 gĩthiĩ 1 Naikuru twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩ collect more than Kiambu is doing more than the other counties are doing because Nakuru nĩ nene Naikuru nĩ ndĩmĩheaga between 7 to 10 billion shillings internal revenue collection na no gwĩkĩra mechanisms njega gwĩkĩra systems njega cia kũngania kĩgĩna kĩu ti kuongerera andũ kĩgĩna aca kĩrĩa gĩkuo kĩrĩa gĩcetetwo ũkĩũnganie wega nĩguo tũkorwo twĩna kĩgĩna kĩnene na tũhote kũruta mawĩra marĩa magĩrĩire na tũndũ tũu tũnini tũngĩkwo economy ya kũndũ kũu nĩ nene mũtũrĩre no ũcenjie na andũ no maigue maica macenjia na maũndũ megiĩ merĩ mahererio ũrigitani na gĩthomo gĩa ciana priority list na iria nĩ must do ona ũngĩremwo nĩ gwĩka maũndũ mangĩ mothe ũrigitani na gĩthomo gĩa ciana icio no tondũ hau nĩho mũrigo mũnene mũno
ugomeirie andu ati we already nduri na irio ciaku cia kuria hwaini no korwo ni warwara wina ndwari na wina mwana haha uraenda guthie thukuru nigu kwambiriria na mariku horo ye recurrent no ajira horo wayo ugakora murahuthira maybe county nyingi huthagira makiria mandu na recurrent expenditure you know na Naikuru ti exception tondu na kuri na mathina maybe tamaya then ni ati ungika ungenegerwo giturwa riu ni kwamba taru ni ndoni audit report irutitwo na maundu maria ni kurora exactly recurrent uramihuthira na ki wastage, eliminate wastage outsource the services iria utagirirwo gukorwo wandikite andu magiciruta taru nyingi gwiciria recurrent ithiaga kiria twitaga PNE personnel emolument rora wone exactly what is it, eliminate ghost workers tano daingi kundu kuria no gwikira systems gukwenda mundu ureo hatairwo cini akaroka office maira macio mothe mekete atia maigirarite wega to ungihota ku eliminate wastage along that line ni gukorwo wongerera kigina kia development na wongerera kigina kia development hau niho farashi kuonekera hau niho sewer system cikuonekera hau niho mathibitari makugia na ndawa hau niho bus park ciguthondekerwo thoko citu rona maundu macio mothe maria mafacilititagi mundu wa kawaida gukorwo akirutira wira uria arerutira ta thirikari ukaga gukurutira wira thirikari ikwehaga functional systems igaguthondekera mabarabara igaguthondekera gacira gaku kari uragerera o muthenya niguo muturiro waku ukahutha no kahota kwirutira wira uria urerutira tukibirika maybe horo ya leadership tukeri na mwiroreri kana ringi you know ukiadvise mwiroreri hindi aratha mutongoria ni kiagirwo gukorwo agikirora tondu taru turona mbeca iria uratwira ihanitwo thiini wa county mabilioni ma mbeca ni mbeca cia gukorwo transformate na tona Ikuru even other counties mbeca nyingi muno makiri iguaga ciaheanwo ukarora ukaigua ati governors no manyumba makaga Nairobi ikundu kungi in other areas taru ndiukira gwithukiriria no tana guku twiragwo ni marginalized na ki kwehanagwo mbeca nyingi muno makiria na ndu acio nio maroka gwaka mavuroti guku Nairobi you know hindi ya mundu aretha mutongoria agirwo kurora ki riu ni urore mutongoria ucio kana era wigiririku na kana na wira ni oi anatongoria handu agatongoria wega anaruta wira ukuiguiko ni oi maundu megie public policy ni oi maundu megie public finance ni oi maundu megie utongoria transformative leadership no hagote kuruta andu kuma station imwe amakinyirie ingi na makorwo mari oho sawa riu macio nimo maundu na ni kurora CV ya mundu kauga atiri kweli mundu uyu ri niekite atia uyu ni wira ura apply kwira yo toria we wa apply wira wa office no karuro no kwerwo atiriri mundu ucio no tumuhe wira ucio na nima county ni ikoretwo ikiheo mbeca kuma twambia devolution na kuingi no urore mbeca icio no ciage tondu ta gwitu ngigania mbeca icio ndakwira turari uhoro wa 13 to 14 billion shillings every tondu twi sub county 11 every sub county mbeca icio tutiagirwo gukorwo tukiuga tutire na ndawa tutire na thibitari tutire na mathoko kuri na mismanagement muno nyingi ni iria ciakire indo icio ndirakwira ciahuthirire mbeca na tiarikire he mathibitari makirwo matire ginya gitanda kia mundu matire nyumba ni yakirikire no no anyita riu he maundu maingi muno na undu uri uragia Kenya muno is kiria twitaga management of public finances hau niho twina gathina na tungiona atongoria makuota ku manage kigina kia muingi na njira iria yagirire ugibacirira o toria we urora giaku bururi no uthie kunene muno okay nigucaria ringi nigetha twari maundu mere mathatu magirutangi kihotha kuhinya tondu wa mahinda no nyere gukunengereria ndagika mwigira nigetha ukorwo kiaria na mwiroreri na nginya muikari wa kuria muna wa Nyaikuru thank you muno Kameme na turera andu na Ikuru mahikaida ni gaguka karia tuhetwo ni katiba itu turore na tucagure atongoria na njira iria yagirire na acio manatuikiria tia gasi no sawa ithu tutigeirwo ngai riu makirekage tu tuthiage kanitha niguo riri tondu hau noho tutigeirwo ngai niguo kahinda karia gakinye na ithu turi andu matite watho turi andu wega tuthikiririe watho na ni tufuataga katiba itu uria yugite
na itwirite gwakinya miaka 5 tucoke haria tucarie atongoria angi nie ndi umwe wanyu mwana wanyu ciarirwo kuu ni ndigite raini ya mbere ningakorwo ndi haria no nyende ngorwo ndi gavana wanyu niguo macio ndiraria ndimeke na magomane niguo tucenjie miturire itu tondu Naikuru ni itura riega tuhetwo ni Ngai na ni bururi mwega ni mutongu wina utonga muingi riera ni riega na tungirorereria maundu maitu wega no tukorwo twi mbere na tuhote gutigira ciana citu uturo mwega ukira uria twaukorire. Thank you muno. Tia gaso iga mutigwitigira tia gasi tutigwitigira tondu gutiri mundu witigagira guikara kwao no kanitha makireke tugithie kanitha matige gutukora kanitha tondu thaa ici tutigirwo mwihoko na Ngai mareke tuthie kanitha tuhoe niguo tuhote kuona rucio rwega na tuhote kuhe andu itu mwihoko na Ngai witu akirio munene ni agutukinyaniria hau no riu ri thirikari etuhe security andu agutuguthana tia gasi tondu ithu gutiri mundu turehiria na gutiri mundu turumite na gutiri mundu tunyitite moko ndakarute wira uria aheirwo uria turauga atiriri wira uyu muratwarithia ri ndurathie wega na nitukucenjia nitukwira andu tondu ni wira wa muingi ona ucio no muingi wa maheire turera muingi andu amatira tutwara wega kahinda ni gaguka mutuhe chance na ithuĩ tugote gutwarithia hau hangi mbere uria hagirire. Thank you muno makiria na no gugwicaria ringi ni tondu thabarĩ ĩno no hĩndĩ twakĩambĩrĩria actually tukiuga tukinye mweri-inĩ tarĩki 8 tukuga turakorwo tukiuga twatia mĩaka ta ĩrĩ nĩgetha tũthiĩ thĩinĩ wa gĩthurano na tũraririkania andũ na nĩgetha makarora harĩa tumĩte mamenye thabarĩ ĩrĩa tumĩte nĩyo ndaihu gũkĩra ĩrĩa ĩtigarĩte na mũndũ agĩtua matua na njĩra ya ũgĩ. Ngatho cia mwanya. Asante sana. Thank you. Asante nĩwega mũno makiria tuma na bwana agitau thini wa studio cito tukiaria maundu meri mathatu megemainie na maendeleo kana uthii wa nambere yo horo yi utongoria uria turakienda thini wa matura-ini maitu ni tondu tugaga utongoria ni utiganite kuri utongoria wa kuria thini wa county na kwina utongoria wa thirikari nene na o utongoria ni uravatarania na njira nene o kwina utongoria wa bunge uria nao makoragwo makinyitanira muno na thirikari nene nigetha matwarithie na mbere maundu megie uthondeki wa mawatho horo